Thank you. Karibu tena. Kunyita ogeni ori gicokererie na gukuri kuhiuhire. Tondu micii miingi ihana hau twarikiria Councillor Jane. Athuri ariai tigai gukira. The opportunities here. Warie ma tondu athuri aingi meragwo wikio niguo one giki. Hau no turi. O mawe hau. Wikio niguo one giki. Athuri aingi reke ngwire ona wamona magithi na faro. Maundu maria mena athuri makuite. Kwaja hegi hau hako jugorites. Athuri maimirwo. I think ni wega mutumia wothe na ona muthuri amenye turario turia ciana ni ikomire ka tu ciana citoro ciana cikomire. Sex, yes, is very beneficial for both of you. Umithio tigai gutumira ati sex as a sword. Ungimenya wega wayo mwaria atairio kiroko breakfast rangi na hwaini umithio wayo ungimenya umithio wa kiria wa gukorwo mwi hamwe ta muthuri na mutumia no ndocio ndoteithagia mutumia ka muthuri iki undu uteithagia inyweri no ngihitio menye atumia matio uguo atumia moe ni favor mekaga thuri ungimenya ungiriaga kiroko ukamucaria rangi ni uroka na hwaini ni uroka uguo ungimenya wega wayo ni tondu wega wayo ri taru ni kagate endorphins mutwe in the brain ikakuhe excitement yege no menyaga taru ungika exercises exercise taru ndo mogudo kiraga kiroko agathi exercise nigaga akasoka agathi wira they are very productive people because you energize every other part of you now sex when it is well done na modo marenda na modo akururire hau well done ti uge kuforce kana ukini force ti ukini force kana uge kuforce yes twikodo when it is well twendaine odo cio o affectaga every other area of your body, you know. Niki exercise kege titora weka moko ugatuika no moko tino moko kana no maguru weka kiundu riu taruga tuga ati I walked 2 kilometers ugakorwo ni maguru makiagirire nikionaga na ndamaiga ni marikia kuokuri walking is not enough exercise you need to go to the gym and exercise every other part of your body riu na wega wayo exercise a mwiri wothe to both of us no gitikira wega tiga kuforce uri ukondo wa ukiforce ugo na mutimu wega ta uria coach eraga temanyite ciara mahuti iru na mutwe karemo you'll enjoy it. No, like ukoma no karo tairo to njega. Because you know, your whole system, I'm telling you. Wadu mathia kiria gugu na gucaria tundu twingi. Ni mageragia gucaria benefits cia maundu maya. Nigetha ugatiga gutuika ati gikate undu no ithe wangania ri. Ati tiga ni ithe wangania ni ndingia we. Ndiendaga maundu macio. Na kumwetherera we turathie thaa cigana. Wamenya niki no ko hena mufira ni ambe oke turikie acoke mufira ni nyambe ndekerie makwa oh yes because I want to reap the benefit. Yes. Oh yes. Wa mutugateri riu rugameire wina ngofia igiri rugameire boy child no karugamirira honoki na fraternity ya nyambe ngurie kiuria kimwe haha turaria ha muthuri na mutumia na giko giki ukirugamira athuri ndera Jane atiriri atumia ingi moe ni ati ni taguteithia ni ta favor mekaga athuri niguo katiguo ugo niguo andu perception ya atumia kwaja atwe micini twarikia kuingira muciiri undu atu nawe mwega ri twajagia kuona utai mwega niguo na tukona totai wa bata na tukona ta toiganire no agire twana riu nduigwa ama feeling tondu no wajia gwikirira maundu maria tigaruire na riu ugekirira riri maundu maria muthuri ekaga moru ukamaigiria thiini wa ngoro yaku na meciria maku ukakwenda muthuri uri tondu we no maundu maria moru ingiragia na nikio kuga atiriri thiini wa muciri ona gakaundu kega gekagwo ni mundu ucio tondu ria waingiria maundu maria negative maundu maria moru nginya mundu uria andu amumisi ayuka hariwe nduraigua te wa bata riu uraigua ona guthumbura na tondu enda kumurakaria ri tareke ngorie kiuria tondu andu mahuthirite kuga atiriri ndikumuhe mutumia niwe oheanaga kiuria okay this perception to atumia moiga ndikumuhe niki giki niko ndikumuhe perception itu ni atiriri mutumia wetu ohoyagwo
na no heana tondu muthuri akwa ready muthuri no igwa ne na tondu ni katra muthuri na TV akwa ready agathi gurekia mwena uriku riu haha riu hau ni hau hariri mutungatiri ndikumuhe riu ni honyona atari favor itwikaga atiriri ni muthu koguo twaiko ni ndiramuheri koguo no ndimuime kindu kimwe ni gikaite ni ati wona athi muciiri maundu maya mutumia na atari ma muthuri ndiuka ni African tradition itu no wagio ni kuinitiate undu kana kwanjiriria gwikwo uguo ni atumia nini ugithi misi uigua ati no mende kwanjiriria kuria kana nitugwika ati nituguthi maundu-ini ma gitanda ucio koragwo hana ndiuka kigoya itu gukiga prerogative nikio muthuri no wagio ni gwika ati kwanjia nigetha hoyo riu ri ona mutumia ni undu wa mecia maitu ri wanji horo sto gukuwa uru ta wendete muno ta mundu mukora no undu uyu ri ni witu ithuothe na ikirikanio kiuga ati ndukaimane muthuri akaimana na mwiri wa mutumia watukana wa muthuri ni ni Ngai uthondekaga undu ti mundu wanjiriirie ni Ngai wa iguru waigire akaiga mwiri waku ri ni wa muthuri na guo muthuri ri ni wa mutumia koguo gutiri mundu wagio ni kuga ati niwe kwanjiriria na nikio igwa maundu ma ni hari kuhoyana na ni hari kuimana kuhoyana na kuimana ndo no igwa riu haha mutumia na iga riu toru ndari hinya mutumia menya haria wona ika maundu maya mothe no haria twathie ni ukumenya ndikunyitira haria ki twathi haria guonia ni wikire uru no kono tunyite kihiko tari kindu twagio ni guthondeka tondu ndakwirie hindu ingi kuri ati maundu ti kwikika mekikaga they are made oko ni muciiri utuma maundu mekike tikuga ati magakorwo ati muciĩ ucio wi mwega no guthondeka wagire na tondu riu twi haria tugire ni uharaganire ajia gwiciria ni kigwathire muthuri wakwa kiumagara ri ni ndamumite ni ndagiria guikara uria kwagiriire ri uganjie gwiciria ni ategika ngwirire haria ri haria hakuharagana ni ho mwite uthiragira haria uganjia kuga nginya riu ona kiundu kirona gikiuru ri nginya ni wa misi mundu ri urakinyota nawe kegoria kiuria kiu kiki nigetha tucoke kwi njira riu perception ya kanitha brother ni muhonoku brother wa mbere ndangechiti agigechiti arutitie ku to ni muhonoku wa keri mutumia ndangiaga gitio riu ndenda gukuria kiuria kihana ta gigitukana muciĩ wa mundu muhonoku no uharagane completely kwaja niguo mundu tondu mutia tari nona andu aya mathia makaiga maundu mao handu haiki kundu kuingi makaiga kundu kuingi mathia ona kamucemanio kana handu business ni makaiga na ke nui gwakwa muthuri wakwa ndiona agithi wega ki makaria ringi gatagati-ini wa miario agateithikira na akaigua ringi to gwake akaigua ni ekunyitia ringi na ringi muthuri wake ora agakinoga na agikati muciĩ ukarugama no ahonoki ndigenda kuonania ithuĩ ni tugwaga ithuĩ ni tuma wega-ini wa mwathani ithuĩ ni tuhitagia riu ri ndirakunyita wega biu kurega reality na muciĩ wa mundu tigaine kwihia tutarenda kwihia ri kuhitania ri andu eri ri ni mahitanagia ona mathano ameri ona mathano ameri na matiri na hakiri mangĩigwo kĩono kĩmwe ri no mekuhũrana na mathano matikĩ na brain no maringanire ni andu aya eri maikarĩtio handũ hamwe koguo no marĩthie mahĩtanie ni undu wa maundu maria mureka tondu ni njikiri undu itekũmenya ni ngũkũrakaria ri ngakũrakaria ni thire na kũu ona ndi muhonoku ndaheana thimũ yakwa ni yahũrwo ni mũirĩtu na nĩ weciria mũirĩtu ni kũnyenda aranyenda ringi nake ri no korwo ni kũnyenda aranyenda no ndekũnjĩrĩ na nĩ wakua ati ni ndathukia muciĩ koguo muciĩ wanjia kwaragania maundu-ini ma maheni me igũrũ ũguo ri andu a kanitha ni mahĩtanagia tondu wa maundu ma maheni arafu ni kwaga kumenya maundu-ini maingi nguria kiuria ndirona gĩgĩtũmwo haha kana nĩ wega go spiritualize marriage tondu ngwĩciria honokia ingĩ we everything is spiritual brother go spiritualize reke ngwĩre maundu maria wona gũkũ thĩ ri maundu mothe ni spiritual ona nĩ ũigua nĩ Ngai waigire mundu ti wega ikara ũguo ona mundu nĩ wega makoragwo na mundu tondu Ngai kondendire andu mathiaga gĩtanda ri angĩombeire muthuri ũngĩ no ruga mumbire mutumia and sex is spiritual yeah sex is spiritual ona kirikanio kiuga thini wa itself is spiritual thini wa Hibrania kiuga atiri iga gitanda gyaku gĩtheru keep your marriage bed holy na rĩu tondu kĩro gĩtheru ri gitanda kĩrĩa kĩrathera nĩgetha inyuĩ mũkomanagie o inyuĩ tondu Ngai aiga nĩ holy gũkomania kwa muthuri na mutumia he Ngai nĩ ũndũ mũtheru na koguo ri
Thiini wa miciiri ya honokire ni gukoragwo na mathina maingi. Mathina maingi muno. Ni kuri mathina maingi muno. Wa mbere matiumburagwo, matiaragio. Kirega tubanguria kiuria kiu ri. Mwandiki haha ni madam. Na roiga atiriri husband yake ni ta cover spiritualize. Ati mutumia okiraga in the mood. Regia igwa kindu, in fact andikite around to something onake ni mukari. No ati okiria muthuri na ajia ko ukimuhariria for that matter. Te muthuri arora ka thako igatiri prayer time. Kaigira ihoya-ini. Koma. Rora igatiri he over spiritualize. Ni kiroria atiriri. Uguo ni wega njikaga. Wa mbere ri maundu maingi na ni twirirwo ri. Kana ndatiga ndimuteithie kumuria. No meke uguo macoke mahoe. Ni mekuiguika mahoe. Tweba tuga atiriri. Iga gitanda gyaku githeru. Kuo gitanda kia kuo mutheo yokirio agio ni gwika uguo acoke athia hoe hau kuciara wa muteithio ta mucokerere uguo ndiramwira agio ni kuhingeria muthuri mutumia wake acoke hoe acoke athia hoe ona mahoya macio na negukiria mutumia no igua twerwo ati undu ucio ugagia nduraini cia meciria eguthi kuhoya mutumia na no arahoera amuteithi eguthi kumuhoya ta kindu kingi tondu no twerwo mwiri wothe ni wikire exercise ni kuona ndai na toro yes Aguthi kuhoya. Exercise mwiri wothe ni mukiri. Arabu nduhiteirie mundu koguo mwathi muri andu eri marahota kuhoya. Undu uria ungi ni gukunika tukunika maundu maingi maitu. Tukaya mario. Riu twi andu a kanitha. Tugakorwo turakaniire koguo na twathigitanda turakaniire. Na muga kanitha mugetua mwi sawa. Na tuka twi sawa. Koguo gugakorwo andu eri mena marakara pafti mabatite iguru gutigana ni uhuthu muno. No kono tuikuruke thi ngwiria undu wothe ni mwitio no turekanira tucokani. Wow, thank you mutheri kwagiria muno. Councillor Jane tareke juria kiuria ki haha haria gikinyaga na gikaharagana tondu ya andu kiharaganaga kesi eno ni different neno ya uhoro wa itio na cheating kwaja mwandiki gwicia ni anga igite kuhanya amenya so eno kesi ni different tondu yari threatening case ya threatening muthuri agathiritaga mutumia ni akumura and akaigatirira he attempted one day kumuthecana kahiu and when they tried to solve ikashidikana ni warori atiriri in my case is it okay to move on if yes at what duration afadhali kirenderiga natia tondu kiu ni kiharaganu na rori atiriri hugu yakinya muko mutarate acoke Jane nie ndingimutara acoke todo I think threatening especially when somebody is threatening your life that is ultimate how ni hari to todo ruona undu ra involve guko gwikira muturire waku hatari-ini ri ucio ni dangerous na riu ni gukiuria atiriri already mundu uyu wendaga kumuraga ri niageretie kumwira acoke na akegeria kumwira acoke ri anageria ku put what points on the ground na yagimuraga ringi because you see andwige man andwige onaga ginya moraga gori tiete moraga gwati hindi yo mabirie kuragwo tene majiri kuragwo tene attempts have been made several they were not successful but this particular time this person ego sali a strategy that can work niguo so for me ni wega reke njuge atiriri andu ni maikare thi na makariria maundu tariu he undu mapastaria na maundu ma maingi ginya ma uhoro wa gitanda ri premarital counseling egekwo ne kro very successful maundu ma maingi ginya ma over spiritualizing over spanini ko over spiritual maundu tondu kwaria ma everything is spiritual ogwo pastor na riu ri over weka undu anything ona overkuria overeating is bad. It's bad na koguo ni wega mundu uyu mwititwo hamwe ni wega kumurora tondu taru gura igati ngi amukiria 2am ati gutuma nyone ta nyendete muno ndi mutumia na ringi nginya maundu muna bakicungagirio na undu gukiuragana gukiona wangora haria anywa ndaku eta 2am turute wira ucio wacoka tunahe ndagora na kamau it's true niguo au ni wewe gutuma ringi ukena kahiu so basically when there is life threatening I think for me now that one is beyond ni ultimate no akinya kilele koguo mundu ucio no aheo go ahead ya move on please agiona mundu ungi ukumwenda etikire kwendwo
ni wega ku move on but still uririkane wikugikira maundu-ini maya when you are going back in for the second time he maundu hiu tarorete haria mbere because red flags koragwo ho andu oragani somehow yukumamenya because somehow they are a bit violent in their actions. You know, ginyona mwakinya haria jirara ra perform nayo urego ndo na message yego message utumira kama ndo no perform umenya kana koragani mutu aria kage gutora ona miario ni hinya muno mundu tuoe kahiu tu aguthece but that is impossible. Human being oria pastor igire we are social beings and so kirani gihoya ni mundu wothe kuhoya umenyo na kuma kwi Ngai. Wisdom is something very key and a spirit of discernment. Na spirit ya discernment re ti horo waku gawe muhonoku kaduri muhonoku ena ni roho wakota kugutuka maundu ukamenya maundu no kahota kupinaga maundu kwi haria magirire ini ari aigwe igire ri aigire uguo niki arafu na ni wega mundu ario gacoko kagericokia nginya miario kwao kagiria kurababa wao uria turitaga mamu wao kana umwiritu uria mamu wao turitaga ithe wao maundu mamwe thereke ngwire ndukana iginoe ni mateithagia mundu ngima yuma mutu-ini it is true na ndirankwa gutiri hindi mwembe ugaciara avocado very true ni ndiraiga ati mundu ndangihonoka na honoke kabisa no na kana ni muhonoku no wa mwembe angikorwo imite mwembe-ini geria no turionaga mwembe ndagakorwo nginya agitumira honokio like a shield tondu kwi andu aingi mundu ndaga ndathire kanitha-ini ndahonokire ngethe mutumia muhonoku ndahonokire ngethe muthuri muhonoku so in actual sense this person is not saved ti muhonoku atumite no as a shield yeah they on a mission na koguo ciiko iria ciari cia ithe. And this is in fact like now dina branch yotarani kuria Naivasha and there is a topic we are going to deal with in the month of June. It's called invisible wounds, you know, silent killer. Ire maitonekaga cigakuraga kahora invisible wounds, silent killer. Tondu reke ngikwire mundu uyu agikwena ironda na ni wega kugeria kurora history ya mundu ndukaye kuigino history because it is a history that sets the future. Whether you like it or not. We talk about the past, present, and the future. Yes, true. Dukaye ko igno past ya mundu. Taru mundu wanyuaga fagi. Eke ngwire. Ti tondu ni antigaira, riu no tuhikania agitigire riu fagi, nyatigire riu fagi. Aratigire fagi. Fagi ogekamuma mutwe. Gugakora tha katika undu. Ti tondu ni antigaira, ati fagi. Urefu wa fagi. So ni wega kumenya mundu arikia utumira fagi ri what are possible reactions ni ati angika you know na nigetha riri ndukana cokwo arafu tika kuigino maundu don't be that person who is so ignorant na kwasiumaga na kuga ati Ngai ni aguteithia Ngai ni aguteithia pastor ni agutwira wega Ngai ena role yake muturire-ini waku no nawe na role yake taru for example wahairwo maitho maki na Ngai ndagikuone niguo Ngai ndakuonere ha hena metha taru njukire njia guthie njuge Ngai ri God will take care Ngai ni akumieherita na kinya ho Ngai ahete maitho makuona hena metha jeherere weherere metha Ngai akehe hakiri ti tondu we ndari na hakiri no ni tondu Ngai ena role yake nawe wina role yako precisely na koguo ahete hakiri ciakwa reasonage nacio na agathie akacoka kanjira atiriri you seek his wisdom araiga seek wisdom niki na ndugitumira wisdom ya Ngai na koguo ri Ngai ni tondu riri hena nafasi yaku otore we mwenyewe muciari utigaga mwana mucie agakora irio ni iracura ndungimuria gucura niki tondu we niwe muciari onake na hakiri cia kuona so you expect mwana ucio atumire hakiri ciake or the same way Ngai nake ara expect onayo korona kuhota ku make judgment ciaku no kamekaga right judgment wonderful pastor tuthiete tukirikagia na nikiuria ru tukirikagiriria ihiko icio tungiuga haraganu tonyo yuma topic itu andu acio mangithie mahote kugathari na macoka nuri can they work again hindi ciothe ri ona Ngai no atuhe second chance no toguo twerwo ni kasura handå matters life tondu no ngigituika ni ukoragwo ndugatura ringi ukahikana ndukahikania ndukahikana ndukarora ciana ciaku ringi niguo hau witigire muno tiga mundu Ngai ni wakigaruraga no njuge maundu maya mangiri ma guchiti maundu maya mangi ma kuhitania macio makwaganira itio ona gwitagwo kiria hindi yo turatigana ri no lesson turathoma
na ringi andu angi mendaga tugatigirwo tugathoma na ibuku ritu niguo na tondu twathoma ri we can come up again Yes. na tuhote guikara na twiribaribe ona no maikare wega gukira andu matanatigana kana mbere yo maikare wega ona gukira ora mbere yo na gukira andu angi matari matigana tondu ni mathoma koguo indu wothe reke andu a Ngai tondu Ngai ni athuire ndigano na ni setup njega muno ya kurera family ndia twi hamwe muthuri na mutumia twina setup njega ya kurera family na ngegetha muiritu wakwa kona no ahike mwanake waku akona no ahikanie no tungitigana ni origaga onake no guikira atia na tungutoro ohoro wa history andu aingi manarero ni single mother kana karero ni muciari umwe onake no uga no ikare ugo ni kaingi ni uhuthu muno onake ageka ati ageka toria aciari ake tondu nionire ni ahotire baba iko ni ahotire haria tungota gucoka ri ni tunguga setup ya family na Ngai witu endete tukoragwo twina family setup ni gaturere ciana citu hau na ukaima generation ithe geka maundu mega ma Ngai koguo twahota gucokaniriria giki kiharaganu no kiwaka tungihota koguo mundu ratwirorera na ni araigua giake riu haria akinyite no acokanire tondu aya mandikite ni mundu uraigua ingiona kanya ni no ndigicokaniriria na no kiwaka na tuige mwitio kando eheria mwitio agicokaniriria rahetiria rite atwirirwo Friday so big na mwitio uiguru muno niguo no tungihota kuiga mwitio tuhitira ground tuthi tuone andu angi matiganio na maikarite tuthi tuthome na maundu maingi no tweherie mwitio kando niguo tuge ni tondu wa family ni tondu wa ciana ni tondu wa muture waka tondu riu ona watigana na mutumia ndukona mwana ke onge warika riaku ugathio guthukia kwende ningi ukoraga uyu pastor utaru muthuri urendwo muno ri ino pride kira kiratuma yukire muno ri muthuri ya athondeketwo ni mutumia taine njega igoti-inĩ rĩega ni abangĩtwo kĩũndũ admirable tondu kĩndũ gĩothe kĩbange nĩ kĩendekaga no na mutumia ũreke twarie ma ona akĩabangĩtwo nĩ mũthuri kũbangwo ti ũndũ wa kũhũrĩrwo nguo by the way let me tell you ũhoro wa gũsetwo ĩgũkorwo ta ndĩ comfortable nake ndiretigĩra kana kĩ it gives you peace of mind no ko kwĩ ũndũ ũtũmaga andũ mathakare ni peace of mind precisely ona mgĩkorwo mũtekũrĩa nyama na kĩ ukorwo wina thayo wa meciria he kaundu muthuri we gutuma njikare na ndaikara ũguo reke ngwĩre I would be admired na ũngĩenda kũmenya reke ngwĩre we ũreciria nĩ ũbangĩtwo no kandi mayo tageria kuma nja tareke mutumia ũcio akweherere teheria kĩu gĩgwĩkĩte ũguo wone ucio muthuri ũkwadimayaga tondu you are not a total problem to them ndumeraga ngukoma ku murikanagia ugathie kuri gukomaga exactly you know murikanagia ugathie ukahorirwo thogithi ciaku na saati ni ucio tanogaga na koguo reke ngwire kamwitio gaka gukaga tondu uradimayo no umenyo uradimayo tondu ni ubangirwo ni mundu na riu kiria weka ya haragana ni mubangi ugukweherera mubangi no kwehera koguo tuike mundu disorganize ringi no muthuri ndangĩndara noiga ndakĩhũra nguo ri no no urahota kurehe matunda gaskini gakagira agacoka gakakwe-empower ukoe gakĩnda gacuĩrĩ kega you know agatũma mũndũ ũrĩa wanja adimae and in fact if anything wa adimayo ri wagĩrĩirwo nĩ gũcoka kũhũrĩra rũhi mũthuri wakwa muthuri wakwa ndeithĩrĩirie na mutumia wakwa nĩ gacati gakahũrĩire wega ũbathi karatũma ndeke nĩndĩreririo kwa mundu eriririo agatika kuona ngoma agakenerera muhaririria tondu aimeria uyu pastor ngiukire guku na kiratu kina ndoro uguo na matoro tondu mutumia kana thinĩkĩrĩte uguo tondu mutumia ringana nyamuonire TV ni hindi we ngiakĩona haria ni hongo gathogithi kau gatigũtwana na thutio koguo riu we winja ũradima pastor no rĩngĩ madamu niwe wonire ndikwenda apie kĩũndũ kĩu kana gataikau kapia ũndũ ũcio ona nyitaguo rĩngĩ nĩ njũririe mũthee ndoimĩra wega nĩ ngumĩra gagĩcicio na koguo nĩ wega tũgatĩa tũndũ tũu tũnini hau akũbangire hanini it is very very key na koguo handũ ha kũraise mwĩtĩo you should now raise praise to that person who has actually empowered you. Wonderful. Thank you. Mwiroreri wa muthiki. Trust. Tuge trust. Yes. Tondu ngwĩciria kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno ningĩ kĩragĩa koima maũndũ maya marekĩka trust andũ kwĩhokana nĩyo kwaga kwĩhokana
nikuo guthukitie mĩciĩ mĩingĩ tũngĩhota ku build trust igũgaka trust itu gwĩcia mĩciĩ no ĩrũgame na ndakena nĩ gũkorwo ndĩ show-inĩ ĩno na tuge mĩciĩ ĩno ĩrĩa ĩgwĩte reke yũkĩre njĩtagwo Pastor Patrick Gathu wa Gĩkũyũ na Jesũ akĩrĩ mwathani amen. Councillor Jane, ũhoro? Na niĩ nguga andũ metĩkĩre gũteithania mũthuri na mũtumia itanda nĩ iheo itĩo andũ nĩ maheane gĩtũmi nĩ tondũ maũndũ magĩkorwo mathũkĩte mũno mũngĩrĩkia kũruta ndeto ĩyo ũrĩa ũngĩsolve problem before go have sex if you can solve the same equation after sex, by the way, the result will be very different. Na kwa hiyo nini ngiuga atiriri andu ni matiye gitanda ni matiye gitanda kiu na ni exercise njega ya kunina nginya maguta mwiri andu rarihira na andu matige thuguri mucii andu matige thuguri mucii kai tutio ndu uyu na muthuri urateithio giko ndu ona anyu ureteithia na reke njuge ona ege na chance ya kuhoya muthuri and try to discover as many styles as possible nginya mutigaye gukiboana na kwa njitagwo Jane Mwaura na ngoragwo kira ndi mutarani ndina branch Naivasha haria Equator House na we shall be having a seminar in June. Wonderful. Tukwiria goka ndeto ya kirija. Mwiroreri, thank you tumana Councillor Jane na Pastor Patrick na matuhe ndeto njega muno muno. Tariu hau Jane arikiriria naho. Ndware othe maimanaga matigathi kwa Ngai. Taigua kigo kia Ngai nikio igo koguo imanaga nanya wahota gukahingiririo na unyite wega ni muthuri na mutumia koime haha yuthi anjie guthie gitagira kiwa turio tutikaimanaga. Thank you very much no tukiugaga ni tabarira ya Kwiregeria reke tumikaga mathaa maya nigetha tuteithie mĩciĩ ate ona kiharaganite na ndakena muno ni tondu wa mwihoko ucio twaheo ni Councillor Jane na Pastor Patrick tikiko na kiharaganite piu no gicokaniririo na kiwaki wega ona gukira uria kiahanaga hau kabere. Thank you so much. Ngeya kura ugie na kumwega riu ugithie Kwiregeria na ugithie gutia gitanda ki na ugithie exercise ugithie exercise ya gũcina calories exercise that ugithie exercise. I wish you the best. Tucemania mũthenya wa rũciũ mũthenya wa Jumatatu tugacemania nawe harĩa tabarĩra-inĩ ya ikinya gwa ikinya ngwĩraga tũgũcemanagia 10:30 tugagĩthiĩ na mbere na gũgĩkinyũkia. Thank you so much. God bless you. Have a lovely night. Thank you.